Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 12 na nĩ ambunge 13 arĩa marũgamagĩrĩra aikari a kaunti ĩyo arĩa nĩ milioni 1.6 a kaunti ya Kiambu bunge-inĩ ya bũrũri. Icigo icio nĩ hamwe na gĩcigo gĩa Gatundu ya mũhuro, Gatundu ya rũgongo, Juja, Thika Town, Ruiru, Gĩthũngũri, Kiambu Town, Kiama, Kabete, Kikuyu, Limuru, ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lari. Ithuĩ twathurirwo no tũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra na nĩ njũĩ andũ aitũ no magakena tondũ wĩra ũrĩa twambĩrĩirie harĩa ũkinyĩte. Koguo nĩ tũkuga atĩ nĩ tũkũgeria mũno tũkorwo tũrutĩte wĩra ũndũ andũ aitũ nao makona atĩrĩrĩ onao nĩ moĩ tũikaraga tũgĩthuranaga tondũ naguo wĩra ndũthiraga. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu Town nĩkĩo kĩrĩ na ofici nene cia kaunti ĩno thutha wa ndũgamo gatagatĩ ka atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu igũrũ rĩa kũrĩa ofici icio igũkorwo. Mũmbunge wa gũkũ nĩ Judy Njomo aikia a kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩarĩrĩria mũrutĩre wake wa wĩra. Tire mũndũ ũngĩhonokia mũndũ no mĩario ya ateti. No nginya mũndũ ona athurwo ehũrĩrie na hake. Rĩu no kũhoya Ngai tũkĩonekana no agĩke atĩ. Nĩathangĩirie anake wĩra ũguo na magakorwo makĩruta wĩra. Ngemi mareheirwo maĩ na maĩ macio matirĩ matũteithia. Nĩ ũmwe wa ambunge a kaunti ya Kiambu arĩa marerĩkana mena ũhoteku mũnene wa kũgitĩra gĩturwa kĩao. Ofici cia kaunti ĩno ciarĩ itorwo taũni-inĩ ya Thika mbere ya atongoria gũkũ gũkũmithia itua rĩu rĩa Gavana William Kabogo. Mũmbunge wa gũkũ Thika taũni nĩ Alice Ng'ang'a ũrĩa matakoretwo makĩaria kĩmwe na Gavana William Kabogo. Gũtirĩ ũndũ ingĩrũgamia mbere ya andũ na andũ a Thika tũrũgame nao twarie ma atĩ kaũndũ ingĩnyita njuge gaka nĩko county government ya Kiambu ĩkĩte. Wathiĩ Thika rĩu ndagĩka ĩno entrance ya Thika gwĩcia nĩ ũiguĩte inegene mũno wa jamu rĩu wĩna njĩra igĩrĩ cia kũingĩra. Bare ĩyo yothe nĩ kilomita 2.3. Koguo he baranja rĩrĩa roima harĩa thibitarĩ yũkĩte kũingĩra Garissa Road. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kĩrũgamĩrĩirwo bunge-inĩ nĩ Francis Waititu kana wa Kapi. Tondũ ndĩrona ũrogi ũrĩa ũroraga na kĩa kwagu. No mũico ũhoro twatwarirwo magoti-inĩ na ithuĩ twaheo order nĩ president no na rĩu katiba ũrĩa hana. Rĩu koguo na county teno ya Kiambu njohi ndĩngĩthira tondũ ti ithuĩ tũraheana license ciraheanwo nĩ county. Ona tani rĩu ngomaga Juja no nĩ ũkona thutha wakwa kwahe namba. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru onjũri itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai nĩ ũmwe wa marĩa mũmbunge Esther Gathogũ akoretwo akĩgomana namo onjoria gũkũ magĩtetia ofici ya mũmbunge ũcio. Tondũ tũtikwĩrorera tondũ arĩa mathurirwo kana arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari nĩ maragĩra kũruta wĩra ũcio. Irio ithiagwo nĩ andũ. Irio ingĩthũka he mũndũ ũmwe. Ikona ta ng'ombe iria kuona kũire inyuĩte morirũ. Nĩ ta ithuĩ tũheanoko. No hihi nĩ marĩkũ makinyanĩirio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru? Thĩna ũrĩa nyonete nĩ atĩ mabarabara maitũ matirĩ marakinyanĩra kana tũtirĩ tũrakinyanĩria ũhoro wa ũthondeki wa mabarabara tondũ ta rĩu kurĩte ũguo kũndũ kũingĩ mũno gũtirathiĩka. Na ndikwenda kuga no Ruiru tu tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩrakĩrĩ ona mĩena ĩngĩ ya Kiambu na ndĩrakĩona barabara citirĩ na njĩra njega. Ona gũtuĩka nĩ arenda kũhũrana gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge Ferdinand Waititu ndakoretwo na kahinda kahũthũ eta mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete mĩeri 10 thutha wake gũthurwo. Barabara icio cia Kabete icio itũraga ciĩragwo no ndũmaka ndĩmathondekere na ndamerĩire. Athurĩtwo na ũingĩ wa kura gĩthurano-inĩ kĩnini no Moses Kuria ta mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro mwaka tũrorete aya kũng'ethanĩra na nditimũrano nene. Moses Kuria ingĩmũhe 5 out of 10. No of late nĩnyorete improvete mũno ndĩrona maũndũ maingĩ rĩu areka ndĩramuona mathukuru-inĩ ngamuona thibitarĩ ngamuona barabara-inĩ no njuge mwaka ũyũ nĩnyonete rĩu ningĩ improvete no ndĩmuongerere max ĩmwe akinyie 6 out of 10 no ũkĩe na maũndũ mangĩ maingĩ itarona magĩkĩka ngakora rĩngĩ okorwo nĩ barabara ngakora he kũndũ gũkorwo kũhana mũgũnda. Ona kũrĩ ũguo atongoria amwe kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo makĩoroterwo kwĩgiritania na President Uhuru Kenyatta ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩgetha kwĩgwatĩra kura mwaka tũrorete ona gũtuĩka itemi rĩake nĩ rĩgakorwo na itemi nene harĩ ambunge amwe gũcokereria icigo-inĩ ciao. Challenge ĩrĩa nene mũno piũ nĩ maĩ na kĩndũ gĩtagwo barabara. Ona okorwo ndinaiga atĩ gũtirĩ na mathĩna mangĩ macio nĩmo mũgwĩciria mwananchi kana andũ aitũ arĩa matũthurire ũcio nĩguo thĩna ũrĩa makoretwo makĩaria ũhoro waguo mũno. Kwaga gũthikanĩrĩria, kwaga kũmenya atĩ andũ acio nĩo matwandĩkire wĩra, ti ithuĩ tũkorwo tũmandĩkĩte, o nĩo matwandĩkĩte wĩra nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmathikĩrĩria. Bara ya atongoria ndĩrĩ handũ ĩranyitanĩra na ũthii wa na mbere
tondu bara iraima gukorwa ati ni turaheo mbeca ta kaunti iria ingi ta Turukana no gutironeka uria irathii. No gavana William Kabogo akauga ati aingĩ a ambunge kaunti-inĩ ya Kiambu maya gukorwo nĩ iturwa ciao. No ũthiĩ ũrore rate of return ya gũcoka mbunge ĩkoragwo 25% maximum, mekũinũka 75%. No rĩrĩa gavana araririe ũhoro wa bara, ngwĩciria mũndũ othe nĩ araiguire, tondũ nĩ arakiugire mbura yakĩhũahũa barabara nĩ igũgĩcokererwo. Koguo ithuĩ ta atongoria tũkwenda kũnyitana nigetha tuthondekere andũ aitũ maũndũ marĩa magĩtwĩrĩire twakĩmerĩire. Ũmwe wa marĩa makoretwo makĩhĩnga ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ngucanio cia atongoria harĩa nginyagia rĩu matirĩ maikara gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kwarĩrĩria ũthii wa na mbere. Tũkoragwo twĩ 13 tucemanagia o wiki rita rĩmwe, so nĩ twaragia maũndũ marĩa tũrenda twĩkĩrwo, na hĩndĩ ĩrĩa gũtwara agenda citũ kinya gwĩ president tũcitwaraga tũrĩ ambunge. Rĩu kwĩna anene atatũ, andũ acio nĩ mekũhota kũoversight. No rĩu ũyũ ũmwe mũtumia twĩna ngĩkũrĩa bunge ĩrĩa national government, ũyũ ũngĩ nake bunge yake ĩretwo senate, nao ma MCA me bunge yao. Rĩu nĩ ũrona rĩu hau nĩ ũrona gĩtheri kĩhĩu, hatirĩ gĩtheri kĩhĩu tondũ ngwacĩ waru ciĩ mwanya, mbembe ciĩ mwanya, na rĩu nacio mboco ciĩ mwanya, ũcoka ũracita nĩ gĩtheri kĩhĩu. Icio no imwe tu cia icigo cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtama gĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩrwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.